I have a message for you. Don't be discouraged. Face life head on. Then no daikara go na iguaya. Ngoraga kuria kwega guikara thiini wa thi no nda ya mamu wanyu. To kuringana madagitari ya mwihaki uria mutothomithagia. Maturaga nda ya mwane kono rigicirio ni kimai. Ona mutumia angiruga kana gatiguaga ni kimai. Ona ngigwa gatiguaga ni kimai. Kahetwo thayo wa guikara mai-ini. Kahana ta getubu-ini ko no wega mutheri. Ona nyina ngikata gatingeigua. Kou gutire ndeto cia micene, gutire thimu, gutire WhatsApp, gutire Facebook. Gutire NASA, gutire Jubilee. Gutire Sariga ona Shagangwan. Gutire handu gwitigera mutino wa barabara, gutire black spot. Thayo ria wenda wa nyina wa mundu mwingi muno. No thina no umwe ati gutire njira ya gucoka wauma. Otherwise ni tutingiona na kaingacokire tene. Ni gutaimana na mukoro guo daimana nake njiguenda ka adenyiterera mieno no rĩu njĩra ya kuma ĩkoragwo A1 gũtirĩ njĩra ya kũhũndũka nda-inĩ ĩyo koguo ndoka gũkũmĩrĩria hangu ĩrĩa korwo wĩciragia he handũ gũkorwo wĩ safe gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ. You must face life